Barabara ĩno ya kilomita 24 kuma itũra-inĩ rĩa Gatuanyaga gũthiĩ nginyagia Komo mwena wa Thika, waki wayo wambĩrĩirie mwaka-inĩ wa 2021 na yarĩ hũthĩre ciringi bilioni 1. Miaka ĩrĩ thutha ũcio aikari no marakaya kũrĩ thirikari barabara ĩno yakwo kumana na mathĩna marĩa makoretwo magĩtũngio makĩria rĩrĩa kwaura, kuona yenjirwo na ĩgĩtiganĩrio. Tarĩu na nduthi ciroka igathiĩ ikakwama, we mũkĩhĩngĩcana na nduthi ũkĩehera nĩ thĩna, nĩ tondũ bara nĩ yenjekire na rĩu kũrĩa nduthi ĩrathiĩ kũrĩra nĩkuo we mũikari mũhĩtũki ũrĩ. Rĩu ũgĩthiĩ ũguo nginya ngari onayo ũrahũrwo nĩ maria, nĩ to ngari nĩ ũrire mwena ũyũ wĩ handiko, gacĩra karĩa matigĩirwo nĩ kanini. Barabara ĩno nĩ ũteithio wa andũ a Juja, nĩ ũteithio andũ a Mũnyũ, nĩ ũteithio andũ a Komo, nĩ ũteithio andũ a Gatuanyaga. No mĩaka ĩrĩa tũtũrĩte haha nginya yambĩrĩria barabara ĩno ndĩrĩ yahota kũrĩka, no nĩ ĩrathiĩte kahutangio na tũkambĩrĩria kwĩra Ngai haleluya. Ũrĩa wahetwo kandarathi ĩno arerĩkana nĩ erĩga gũcokereria waki-inĩ ũyũ, no thutha wa thikũ nini areheria nginyagia macini ciake, ũndũ ũrĩa ũtigĩte aikari na ciũria nyingĩ. Ĩno bara ya kambĩini, hũra kambĩini, kahũra kambĩini, ũrĩa woka no kambĩini no twende ũrĩa wĩkuo thaa ici atongoria aitũ mahote kũmĩthondeka ĩrĩke, twanjie ũndũ ũngĩ. Nĩ tũnogete nĩ bara ĩno, moke matwehererie mahiga kana matwĩre tũrĩgeraga kũ, tũhande marigũ gũkũ tondũ tũrĩ anogu nĩ bara ĩno, na matwandĩke tondũ magĩra andũ a Mũrang'a magoka makandĩkwo wĩra gũkũ, na ithuĩ tũrĩ aikari a gũkũ tũtionaga mawĩra, mandĩka andũ ana kũu na tũtirĩ akenu nĩ ũhoro ũcio. Moke macagũre andũ a kuma Nguraĩ matũhe wĩra gũkũ. Mũndũ ũrona ũrĩa mũndũ ahana gũkũ bara ĩno, ũrathiĩ wĩnyitĩrĩire na moko. Thĩna mũnene ũrerĩkana nĩ gũkorwo thirikari ndĩkoretwo ĩkĩrekereria mbeca cia waki ũyũ, ũndũ ũrĩa aikari marauga nĩ ũhutĩtie na njĩra nene mĩhang'o yao ya o mũthenya, kuona matihotaga kumĩria magetha mao. Tũkũhoya mbeca icokio gũkũ, ngoro nĩno ĩkinyithio nginya Juja, no cio rũgamĩrĩire no tondũ eho agerie kwaria na tarĩ angĩ, tondũ gũtingĩtuĩka itũra rĩmwe division ĩmwe ĩna barabara makĩria ya 20 na Gatuanyaga ona arĩ kũrĩka kamwe gũtirĩ. Barabara ĩno yatanyĩtwo kũrĩkio na ihinda rĩa mĩeri 30. Aikari a matũra marĩa mahutĩtio makĩhoya thirikari gwetha njĩra cia ũrĩa magũthondekerwo barabara ĩno nĩguo kũmaninĩra gĩtango kĩrĩa maragerera. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.